Oriri bururi wa Kenya uthiete na mbere na kuihurwo ni hahu thutha wa thirikari kwanirira ati icigo-ini nyingi akenya makoretwo makienderio cukari wina thumu. Thirikari iyo ni tuthurite ona wagagu makiria thutha wa minister wa iganda Aden Mohammed kurugama mugaru na murunawe wa ugitiri Fred Matiang'i na kuga ati gutire thumu wi cukari-ini. To the best of our knowledge, there is no indication of anything like mercury that has been found in any of those sugars. Ndugamano ĩno yukite oriri mutongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ orotete minister wa kĩgĩna Henry Rotich akiuga atĩ niwe wetĩkĩririe mĩkora ya cukari irehe cukari kuma mabũrũri-inĩ ma Brazil na Mexico hĩndĩ ya campaign. Hĩndĩ ĩyo minister ehereirie igoti cukari ũrĩa waingĩragio gũkũ bũrũri-inĩ ũgĩtuĩka atĩ watwaragwo kũrĩa kwagũmĩirwo nĩ ng'aragu. Before the minister gives gazette notice waiving duty, I thought he should have come back to the house to get the concurrence of this house, Mr. Speaker. That is what this article says. My constituency was a victim of the drought. They never received free sugar. They were buying sugar at a very expensive price. So were we giving barons taxation, Mr. Speaker? Duale ni arĩkĩtie gũtemania marĩtwa ma kambuni iria aroiga atĩ nĩcio ciehereirio igoti na igĩtĩkĩrio kũrehe cukari gũkũ bũrũri-inĩ. Aroiga atĩ nĩcio ciagĩrĩire gũthuthurio kana ciarehire cukari wĩna thumu na njĩra cia ngungo, ũthuthuria ũrĩa gũtabanio nĩ kamĩtĩ igĩrĩ cia mbunge ya iganda na ya ũrĩmi, ona gũtuĩka harĩ andũ mena nganja igũrũ rĩa wĩra ũrĩa kũrutwo nĩ kamĩtĩ ici. Any member of NASA whom members have strong conviction and evidence that they should not sit in those committees, we will replace them. My request is that already the Committee of Agriculture has moved. It has already written to the Cabinet Secretary, CS, they're coming to meet them. They have already written to KRA, they have already written to all these departments. They have no capacity to write. When you as a chair of a committee go to a press conference and start saying, I have written, you have no capacity. None of you has capacity to write. So you are misleading the country. Everybody, let's be very honest. Everybody wants to be that select. And of course, if you are doubting a departmental committee, then some of us will also doubt the select committee. It can be maybe composed of the cartels. Maofitha borithi no mathiĩte na mbere na kũnyita cukari ũyũ guoko gwa thirikari gũgĩtambũrũkio nginya kaunti-inĩ ya Migori kũrĩa rori 12 cia kambuni ya Rai ĩrĩa ĩtongoretie marĩtwa-inĩ ma Duale cikĩtio ngono. Mwena wa Salga rori ingĩ cikirio ngono ikuĩte cukari ũyũ kĩonereria atĩ nĩguo makiri ma Kenya makoretwo makĩhũthĩra. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura.